Thutha wa kwanĩrĩrwo kwa mĩeke ya ũtereba thibitarĩ-inĩ nene wa Kĩrũgũya mwaka-inĩ wa 2018, Grace Nyawĩra nĩaumire kwa mũciĩ na mwĩhoko wa kuoya mweke ũyũ na gũkorwo arĩ ndereba thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa okire agĩkithia kĩgeranio na mũico akĩiyũkia wĩra wa gũkorwo agĩtwarithia ambulance thibitarĩ-inĩ ũyũ, arĩ mũtumia wa mũmwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ũtwarithagia ambulance. Rĩrĩa ndokire nĩ ndarehire maratathi makwa qualifications na makĩnjĩka interview, makĩndwara ngari-inĩ, makĩona nĩ ndĩrahota gũtwara ngari, na nĩrĩo manjĩrire thiĩ njeterere, na kahinda ka wiki ĩmwe nĩ manjĩtire na ngĩũka makĩnjĩra nĩ ndona wĩra. Tũgacemania nake o hĩndĩ thimũ yahũrwo kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩnyaga, na hau makanyitana na mũtungati wa arwaru ũrĩa wĩ wĩra nĩguo mahonokie muoyo wa kana ga gakenge karĩa gatũmwo kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩanyaga nginya thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Gũkũ tũkamũrũmĩrĩra nĩguo tũhote gwĩkĩra mũkonde wĩigĩrĩrĩki wake wa ũtwarithia wa ambulance, na hatarĩ nganja kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya gũthiĩ Kĩanyaga akahũthĩra ndagĩka 16. Ona gũtuĩka agĩkũra ndecirĩtie no akorwo ndereba, Nyawĩra arauga atĩ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie wĩra ũyũ nĩ ahotete kũhĩtana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoraga mũndũ wĩra-inĩ, gũkũ akiuga atĩ aciari ake na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ makoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene. Tene ndieciragia atĩ kana mũirĩtu kana mũtumia no akorwo akĩruta wĩra ta ũyũ, tondũ ndonaga matiaheaga mweke atumia kana airĩtu makorwo makĩruta wĩra ta ũyũ. Lakini rĩrĩa ndajoinire na wĩra ũyũ nĩ ndonire ti wĩra mũru, nĩ ngoretwo tũkĩruta wega. No arĩ o ndereba, Nyawĩra nĩ athomete njĩra cia kũhe mũrwaru ũtungata wa mbere, akiuga mĩaka ĩroka endaga gũgekora agĩteithĩrĩria arwaru. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ na ndikũnoga, tondũ nĩ Ngai nĩ ahete mweke na akabe nafasi ĩno, ngamenya atĩ kwĩ aingĩ mangĩenda gũkorwo na nafasi ta ĩno no mationete. Oho nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matige gũcagũra mawĩra, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩu mũndũ arute wĩra ategũthutũkania kana nĩ wa arũme kana atumia, kuona kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmatha mũtu wa o mũthenya. Ũrĩa ndĩngĩenda kũhimiza mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ wĩra nĩ wĩra, tũtigacagũre wĩra. Koguo o barĩa bothe ũrĩ ũrute wĩra na kĩo, na Ngai nĩ arĩthiaga agĩkwambararagia nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta kana mũndũ ũcio ũrateithia. Ruth Mwai ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya arauga nĩ makoragwo na mwĩhoko mũnene na Nyawĩra, amu nĩ ahotaga gũtwarana na mahinda na gũtangĩkĩra arwaru na njĩra nene makĩria atekũrangĩrwo. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wĩra wake nĩ mwega mũno, na she's one of the best, kana ũmwe wa arĩa mũno nĩ tondũ ena ũmĩrĩru wa gũtwarithia ambulance barabara-inĩ atarĩ na guoya, na nĩ tũkenagio nĩ wĩra wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.